Nduthi ĩno yakwa ĩrabũthĩra no ĩbũthĩre ngasi, ĩrathi na ngasi rĩu na no ĩbũthĩre maguta. Ngasi nĩ ĩrasave gũkĩra betũrũ tondũ kamũtũngi gaka kanini ĩ nĩ karathi thukũ 4, na thukũ icio 4 ngũkorwa nditekũnyua maguta, tondũ maguta ngoragwo ngĩnyua kĩndũ 600 kana 7 kũringana na kũrĩa ndĩrathiĩ. No rĩu thukũ icio 4 ndĩrakorwo ngĩnyua maguta, ndĩrakorwo ngĩkĩra o tũmaguta tũnini twa kũrurumia, in case twa kũrurumia. Rĩu ngona nĩ ĩranjĩbĩra kĩndũ gũkĩra betũrũ. Ngasi ĩngĩthiĩ na mbere na kũgĩa mũrĩithi nĩ twagĩa kanyamũ mũhuko. Ĩĩ rĩu no tũgĩe kanyamũ mũhuko rĩu. Ngũmĩgũra mũno tondũ angĩkorwo 400 ĩ nĩ ndĩraikara wiki ng'ima ĩ na nĩ hybrid, koguo ĩ ĩrahũthĩra ngasi na maguta hybrid, nĩ wona gũcenjanagia ũguo, koguo nĩ ũrahota gũ save kanyamũ kanini, at least ũgakĩ enjoy maisha, tondũ nĩ ũramenya rĩu maguta ũguo magĩte goro ĩ mũndũ arathũkũmĩra o maguta, ndũratigwo na kĩndũ, koguo ĩ mũtũrĩre ũkoma ũguo. Nĩ ngũgũra ta ĩno tondũ nĩ ndaigua ekĩrĩte 400 nĩ arathiĩ wiki ng'ima, na niĩ mũthenya ũmwe nĩ ndĩrekĩra maguta ma 500. Rĩu koguo nĩ ndona ĩno nĩ more economic. Rĩu nĩ ngweheria, nĩ ngũtiga gwĩciria ũhoro wa maguta, ndĩcirie ũhoro wa gas. Rĩu mbeca iria ngũthũkũma no kamũtũngi ka gas ngũgũra, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndĩreciria kumanagia na ndagĩka ĩno. Gũra next week. Nĩ ũndũ rĩu ndĩrona ũndũ ũcio nĩ economical na nĩ ũratũma ningĩ ona mbeca cikĩre mũhuko. Rĩu kwĩ mwananchi wa boda boda. Rĩu ndingĩra andũ mothe ma Kenya tũke ithuothe tuoe ũndũ ũcio tekinoronjĩ njerũ ĩrokire, tondũ ithuĩ twĩtungĩire wa nĩ njega. Ĩĩ. Mũthenya ũmwe aranyuaga 700, no rĩu gaka 400 marathiĩ wiki.